Ngai. Bwana asifiwe sana. Igai arangeri na muhariririe andu kuoherania ni gukorwo Jehova ni aciriire gwika undu uria ni aciriire gwika andu aria maturaga Babyloni undu ameke o undu ucio ariririe uhoro waguo. Mwathani arogocwo raini ya kire 12 tugucokera Hadai kibebero kung'ethanira na njirigo cia Babylon na muingihie andu aria agiteri. Igai arangeri na muhariririe andu akuoherania ni gukorwo Jehova ni aciriire gwika andu aria maturaga Babyloni undu ameke o undu ucio ariririe uhoro waguo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Mwathani Ngai witu aroneneha iguru ria maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai witu nirengekire tugwika atiriri niturikaga recording riu ni recording irikagwo igathako sawa. Ndona ni yahora ndona kwino ndurathi na mbere mutikamake Ngai witu ni mwega. Hallelujah. Tekelele ya life mugani tane kumenya takena kinale ya life no kinya day. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Mutikae kumaka ni tondu wa internet kura mutikorwo ni hinya korone waigwa kigo kimwe kamenya kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Hadai kibebero kung'ethanira na njirigo cia Babylon na muingihie andu aria agiteri. Igai arangeri na muhariririe andu akuoherania ni gukorwo Jehova ni aciriire gwika andu aria maturaga Babyloni undu ameke o undu ucio ariririe uhoro waguo. Mwathani amurathime muno. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Thiini wa laini ya 13 thiini wa Jeremia 51 laini ya 13 iroiga atiriri we uturaga kundu kwi njui nyingi na ugakorwo wina indo nyingi iria wiigeire muthithu. Ithiriro riaku ni ikinyu we mugerere kigeri kiringaine na usumikiri wa indo cia usumikiri waku wa indo ciene. Mwathani arogocwo. Usumikiri wa indo ciene mutikagie no sumikiri wa indo ciene. Rugendo-ini ruru ndugacumikire kindu kiene. Bara-ini itu ndugacumikire onene kana utongoria. Ndugacumikire kindu kiene. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni tugutwiria muno uhoro wa internet gutigakorwo kuri andu ahake na gutigakorwo higukire andu makiri thutha witu na ithuĩ tugage no matukũrĩ.
na tondu Ngai nĩ agũragia maũndũ marĩa mahithe, Ngai nĩ ekũguũria ũndũ ũyũ, na akorwo nĩ gĩtũmi gĩake we mwene, nĩ tondũ wa ũgitĩri wake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akĩgwetaga rĩtwa rĩake we mwene, akoiga atĩrĩ ti-itherũ nĩ ngatũma ũkĩrĩrwo nĩ andũ maingĩhĩte o ta itono, nao makũguũrĩrie makugĩrĩrie na mũgambo mũnene, we Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akinyagia ihinda rĩa mũndũ o wothe kugĩrĩrio. Ngai nĩ akinyagia ihinda rĩa gũkĩrĩrwo nĩ andũ maingĩhĩte o ta itono, nao makugĩrĩrie na mũgambo mũnene. Na ihinda rĩa kugĩrĩrio rĩngĩkinya, kana wĩ mũthamaki, kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai, kana wĩ mũrĩithi, kana wĩ mũteti, kana wĩ ũ, rĩtihĩtũkaga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu rĩtihĩtũkaga. Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akĩgwetaga rĩtwa rĩake we mwene, akoiga atĩrĩ ti-itherũ nĩ ngatũma ũkĩrĩrwo nĩ andũ maingĩhĩte o ta itono, nao makugĩrĩrie na mũgambo mũnene. Mũkwenda tũrũge raini ĩno nĩkĩ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, ta mĩkururĩre ũguo no mĩkĩre wega into bracket, nĩgetha rĩrĩ ũcoke ũigue Jeremia atuĩtwo kĩ. Angĩkorwo rĩa mbere nĩ okĩrĩirwo nĩ athamaki, mũnabii ũyũ wa Ngai Jeremia, na nginya agĩtarũra Jehoiakimu, agĩtarũranga gĩkũnjo kĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai yandĩkĩte. Kaĩ ũreciria ikũnjo citũ cigũtarũrwo maita maigana? Kaĩ ũreciria ngoro citũ cigũtarũrwo maita maigana? Kaĩ ũreciria tũnua tũrĩa tũigagĩrĩria Jeremia twa atumia a Pathirosi, kaĩ ũreciria tũnua tũu nĩ tũtumie? Pathirosi rĩ akĩrĩ hau ũrĩ ũroigĩrĩria andũ a Ngai ũrĩ, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke ũndũ mwega, atĩ ti-itherũ nĩ ngatũma ũkĩrĩrwo nĩ andũ maingĩhĩte o ta itono, nao makugĩrĩrie na mũgambo mũnene. Nĩkĩ kĩratũma wende kwamũkĩra o maũndũ marĩa mega mũiki? Mũtirekei ariũ na arĩ ithe witũ tũkamũkagĩra nginya marĩa marũrũ. Mũtirekei tũkamũkagĩra nginya marĩa marĩ ruo. Mũtirekei tũkamũkagĩra nginya marĩa maroneka tarĩ guo na tiguo. Na harĩ o toĩ ũhoro wega, ũhoe ũhoro nĩ ngũkũhe kwa njonyorũkie wega, nĩgetha ũhote kũũtambũrũkia wega. Ũkũũtambũrũkia wega mũno, arabu rĩu ũtekũhĩtia kũmwe na ũtegũtondoira, tondũ wĩna ũma na ũrĩa ũroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 15, Ngai nĩwe wombire thĩ na hinya wake, ugai ameni, ningĩ na ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ningĩ nĩwe watambũrũkirie matu-inĩ igũrũ, nĩ ũrĩa akuũkĩte akamenya maũndũ. Ngai witũ ndarĩ ũndũ atoĩ, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo hatirĩ ũndũ atoĩ nĩ tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Ngai witũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na Ngai witũ nĩwe watambũrũkirie matu-inĩ igũrũ, nĩ ũrĩa akuũkĩte akamenya maũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩrana. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa marĩ igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, na nĩwe ũtũmaga thatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Nĩ mũraigua andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai TV, nĩ mũraigua? Nĩ harĩ ũndũ mũnene mũrenda gũtarĩrio ũhoro-inĩ wa maũndũ maya. Nĩ harĩ ũndũ mũnene ũrenda gũtaũrĩrwo. Nĩ harĩ ũndũ ũtetaũrĩire.